no kĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Bwana asifiwe. Twerwo na kũrĩ o ũguo rĩ, twĩherie mĩthiĩre itũ ĩrĩa ya mbere, ĩrĩa yarĩ ya kũhenania, twĩhumbe mũndũ ũngĩ ũrĩa wĩna ũthingu na ũhoro wa ma, na twaranagĩrie ũhoro wa ma mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩu ithuĩ no tũkorwo ti mehia-inĩ tũroimire, no nĩ tũcenjetie gĩikaro, na andũ megũthama nĩ marĩ maũndũ maingĩ. Isiraeli ũngĩthoma kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama rĩrĩa moimire Misiri nginyagia gũka ibuku rĩa Mika, no makiraga ũguo makarakara nĩ Misiri, makauga na no mũririkane nĩ twahinyagĩrĩrio mũno rĩ. Ta rĩu Maathani ibuku rĩa Thama na gũcokereria na ciuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri na ũndogeka maũndũ na njara ya hinya naguo gũtambũrũkĩtwo. Nĩ magocaga guoko kũu kwa makũrire, nĩ matũrire ihinda inene, ngoro ciao citahonete ciaririkana ũkombo na mĩnoga ĩrĩa cianogire rĩrĩa marĩ Misiri. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩu nawe no ũkorwo rĩu niĩ twĩna nda nĩ tũtiraiguithanagia wega ihinda rĩu rĩrarĩ ho ka twĩ kũrĩa tũrathomaga. Rĩu nĩ tũkwĩyaũra ũhoro ũcio twakwo mwaka ũngĩ wa Kristo. Wona mũndũ ũcio mũrigainie ũkona mũrũ wa ithe wanyu, tondũ mũhari wa 24 watwĩra atĩrĩrĩ, amu o mũndũ nĩ kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Ingĩũka mũthenya ũmwe itarĩ na kũgũrũ kũmwe, mũngiuga mũndũ ũcio ena wonje. Rĩu rĩrĩa ũrona mũndũ ũcio mũriganĩtie ũngĩmuoya nĩ kĩĩga gĩaku, no muoye nĩ mwako waku wa kĩroho, rĩu wĩ mũndũ mũkinyanĩru. Mwathani Jesũ arogocwo. Kĩroho mũndũ akinyanagĩra akorwo na matunda ma Roho Mũtheru makĩruta wĩra wega thĩinĩ wake. Ndũgakorwo na rĩmwe, no marĩ mothe marutithanie wĩra nĩ ũndũ wa wogoci wa Mwathani Jesũ. Bwana asifiwe. Koguo angĩkorwo nĩ ũraiguaga niĩ ndirakenagio nĩ kabũkũ ihinda rĩrarĩ ho, rĩu ndeto icio ndũngĩũka nacio gũkũ, tondũ tũrenda gwakwo mwaka ũngĩ. Ndona kabũkũ ngona he kĩndũ atarĩ niĩ, he kĩndũ itarĩ kĩna kabũkũ, na kĩngĩagĩra mũno rĩrĩa kabũkũ ĩ hakuhĩ na niĩ, nĩgetha tũtungate Ngai. Mwathani Jesũ arogocwo. Andũ manatũra ona magĩtungataga, ũkaigua mũndũ erwo mũgũtungata haha na ng'ania, ũkaigua mũndũ ta ngoro ekũinama. Rĩu tũtigũcoka kũinama rĩngĩ. Rĩu agĩtwo gwakwo mwaka mwerũ nĩ Kristo, rĩu twĩharĩrie gũkua maonje ma andũ arĩa angĩ, tũmambararie nĩgetha Mwathani onekane thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Ciugo icio nĩ njega mũno tũgĩciaria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria gũthoma. Angĩkorwo he mũndũ ũrarora ũguo ũkarigwo ona ũyũ e gũkũ tondũ we nĩ wonjete he kĩndũ ũtarĩ, nĩkĩo mwagomithanio gũkũ nake nĩ Mwathani nĩgetha agũtue complete, nĩgetha ũtuĩke mũndũ mũkinyanĩru kũna. Nĩkĩo ũrona mũndũ ũcio we ũrarutirwo hau ũrarĩ, nake ararutwo hau hangĩ, tondũ o inyuĩ erĩ mwĩna wonje na mwacemania nĩ mũgũkinyanĩra mũno. Mwathani Jesũ arogocwo. Andũ arĩa matwaraga ngari kana nduthi nĩ moĩ brake pads nyona ikoragwo irĩ tũnyamũ twĩrĩ, ndũngĩneo kamwe ũngĩneo kamwe ndũrĩ na pad cia brake, tũthiaga twĩ twĩrĩ. Rĩu ũngĩona mũndũ gũkũ ũkarigwo nĩkĩ mũkora gũkũ nĩ pad ĩmwe nayo nĩ pad ĩyo ĩngĩ, nĩgetha ngari ĩkorwo na brake ĩgĩthiĩ wega. Rĩu mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũmũcete, rĩu no mũcetio nĩ ithuĩ, tondũ rĩu we nĩ ũrauga gũkũ kwa left gũtirĩ na hinya gũkĩra kwa right. Rĩu nĩ ihinda twerwo nĩ Mwathani twĩyaũre maũndũ macio tũrarĩ namo na hau mbere, makuona andũ tũkaigua ũru ngoro matatũhĩtĩirie, magũtũria mũku ngoro wahĩtĩrio ndũrekanagĩra. Rĩu maũndũ macio mothe tũmeyaũre mũndũ ũcio wa tene, twakwo mwaka ũngĩ wa Kristo, o tũkĩmenyaga mũndũ nĩ kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria rũgendo rũu ũrathiĩte, nĩ rwega mũno, nĩ rũo rũtũmĩte ũkorwo haha. No rĩu akorwo he rũgendo tũngĩthiĩ rũngĩ rwega, nĩ kwĩhumba mũndũ ũrĩa wa Kristo ũyũ nĩ ũthingu na kwaranĩria ũhoro wa ma, tondũ handũ hakoragwo ma andũ matihĩngĩkaga. Handũ hothe hena ũtheru hatibataraga toci, handũ hatarĩ nduma, tondũ tũtingĩakia toci haha tondũ hatirĩ nduma. No ũngĩkaigua handũ nĩ haga ũtheri, nduma nĩ nyingĩ handũ hau. Rĩu mwĩtĩkĩre twakwo mwaka ũngĩ wa Kristo ũrĩa wĩna ũtheri na ũtheru, na twaranagĩria ũhoro wa ma. Mũndũ witũ akorwo nĩ aratũhĩtĩria tũkamuorota, tũkamwĩra kweri nĩ ũratũhĩtĩria, na kweri nĩ akũhota kũgarũrũka, ka tũmũhoere Ngai na nĩ akũgarũrũka. No gũtikagĩe ndundu nyingĩ atĩ na tũngĩrana haha nĩ tũkũhoya ũkona he mũndũ ũtaraiganĩra, Mwathani aroteithia ngoro citũ. Rĩu o mũndũ gũkũ nĩ kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ, o mũndũ nĩ kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo mũrona tũraumĩra haha mbere tũkaina ithuothe,
Leu turi itungati tutumitwo wira ni mwathani. Bwana asifiwe. Koguo ndukethenie maundu maingi ungiona ona tugithio andu makiongererekaga, amwe ureyuria ciuria nio, angi tureyuria ciuria. Uhoro ucio ndukagie murigo ngoro-ini yaku, tondu mwathani Jesu ni okite gwika wega, ni arenda gutweruhiria kirikaniro gitu, tutigature uria turatuire, tutigakwo muthingi ucio turakitwo wa thamiria mwicuko. Riu tuhoe mwathani athia keruhagia kirikaniro ngoro-ini citu. Bwana asifiwe. Ndigukienda gukiaria muno tondu tini mwaria wa kiugo kia Ngai, no ni nguonaga ari wega tuhingure githomo na riandiko rimwe nigetha rithire gitwaragiria ngoro-ini citu, na ni ngwenda tukona ihinda ria kugeithania, na ni ngwihoka na aria magukorwo makiheana githomo thutha uyu. Ciumia ici cia mbere turiheaga andu ingi tondu ni kumenyana tutioyaine, no kohe mundu mweine guku no mugeithanagia kanitha ya thira. Riu uhoro ucio no uguthi mwathani ake tuteithagia tugakiuga thutha wa guturania na mundu ng'ania ana tugeithia kanitha kana ana twariria kiugo. Na tukwambiriria na mwena uyu wa atumia tondu niguo wega. Aria thuna tukugeithio ni mutumia wiho mariganite na mutumia wakwa mwena uria, niwe ni ugutugeithia kumagia hau. Bethi wa Jose twiriga gutugeithia handu twi kiungano-ini ni miaka mingi, ni ugutugeithia. Na pecie guku ni agutugeithia. Gite kiu kingi kiri ona andu eri, tugeithio ni Martha hau uguo, tugeithio ni mutumia wi haha mariganitie na Rebeka wa kweri ni ugutugeithia. Acio matugeithia ni ngumwira uguo ungi, koguo karibu sana ugitugeithie nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega. Ndamugeithia na ngithica wendo wa mwathani mwageithika. Amaritwa ni Jane wa Johana. Ni honokete, Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ni ndirakena muno gukorwo ndi gikaro-ini giki. Ni nderiragiria muno muthenya ucio ungikinya nigetha ngorwo ndi umwe wanyu. Mwathani agocwo. Muthuri wakwa ni uria wikarite hari uguo no we guoko mumumenye. Mwathani agocwo. Ngeithia yu ni undu wa mwathani. Coki moko na thutha. Amen. Njitagwo Elizabeth Agacau na Jose. Ndi mwonoku ni nyenda mwathani. Nikenete ni undu wa gukorwo ndi guku. Na makiria muno ngakena ni kuona mauthiu manyu me mathaka na mena riri wa mwathani. Mwathani agocwo. Ni ndirakenagio ni ibuku riho ndirathomaga riranjiraga atiriri, ikaragai mukenete ni undu wa mwathani hingo ciothe. Mwathani agocwo. Mutige ikarage mukenete murakarite tariu uguo muikarite kumuhoya Ngai wa muoyo muturie na gikeno kiu. Mauthiu manyu ni mathaka, no ko gutire mundu mwirite muri athaka, na mukiririe kuhunjia uhoro wa Jehova na ithuĩ ni tugutoria. Ngai wa muoyo murathime. Muriega ciana cia Ngai, muriega ringi. Na ni ndi mwega. Mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni kunjitikiria nyone muthenya wa umuthi, tondu ni njui ni ingi muno mangiendie kuona muthenya wa umuthi na matina wona. Na ngacokeria Ngai ngatho ni kunjitikiria ndonye gikaro giki na ngumutigira hau na Ngai wa muoyo murathime. Mwathani agocwo. Murega thiini wa Jesu. Murega ringi. Asifiwe. Mwathani agocwo. Njitagwo Martha wa Muraya na ningeneire mwathani ni tondu wa kunginyia ha muthenya wa umuthi. Gikiumia gitu kia mbere gia gucerehekea uhotani wa Ngai ni tondu ni Ngai utuhotanire ni gutuhe kanya gaka ga gukorwo tukimutungatira na njira ingi. Mwathani arogocwo. Ndina gikeno, ndina divided etagwo ki, ndina gikeno ndio mukenu na ndio mutukanire ni undu oguo twaririo ni our pastor, but above all God reigns. Ngai amurathime. Mwathani agocwo. Muriega inyuothe. Tugeithanie yu na ndi mwega. Njitagwo Hana wa Isaya
na Ngai nĩ anjikarĩtie ndĩna thayũ na ndĩna kĩrĩrĩro kĩa muoyo. Ngoro yakwa ĩrirĩirie gũikara harĩ we nĩgetha ũkangore ndĩharĩirie tũgatũranie. Ndĩna gĩkeno kĩingĩ makĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ niĩ ngoro yakwa nĩ ĩratũire ĩrirĩirie kũgĩa na kanitha Ruiru tondũ wa thabarĩ ya Huruma. Koguo nĩ ndĩratũrĩte njĩrĩte Ngai korwo no tũgĩe na kanitha haha hakuhĩ niĩ no ngene. Tondũ rĩngĩ ũrekoraga umire nyũmba gwaku thaa 3 na ũrĩkinya Huruma thaa 5 na. Koguo niĩ nĩ ndĩrerirĩirie mũno kũgĩa na kanitha haha Ruiru na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũtwara hau hangĩ. He kĩũria ngwendaga kũria mũtongoria, ngoragwo ndĩ mwarimũ wa Sunday school na ngwetagĩrĩra wona kwarĩkio ũrĩa tũmenyerete tondũ njiguire woiga ũrĩa tũrekaga kũrĩa noguo tũgũka gwĩka gũkũ. Koguo ngwetagĩrĩra kwarĩkio kũhoywo tũhoere ciana cia Sunday school nĩgetha tũthiĩ harĩa tũgũthiĩ gũthomera. Koguo nĩ ngugĩte nĩ ngwetha kahinda nĩgetha njũrie kĩũria kĩu nĩgetha o mũndũ arutithie kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai wĩra na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Thengio mwarimu wa Sunday school na rĩa tũkĩambĩrĩria hanini ndũgũkinyĩte no he ndikoni ũtũrũgamĩrĩire ũhoro ũcio tũrĩ naguo tũkĩrĩkia kanitha tũrĩinũka tũĩ ciana irĩthomaga atĩa nĩkĩo tũretereire mũke na mũkĩrehe ciana tuone nĩ cigana na nĩ tuona ciana ciĩkuo na arimũ nĩ meyumĩria. Koguo pastor na kĩama kĩrĩa gĩkoretwo gĩtũrehete ũhoro-inĩ wothe nginya tũgakinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makoranĩria na andũ kana mareke twaranĩrie tũinũke tũkĩũĩ Sunday tuoka-rĩ tũgeka atĩa. So mwarimu wa Sunday school karibu sana na nĩ twakena nĩ gũkĩrutĩra mũngĩnjĩtĩkĩria ndĩrenda tũgeithio nĩ atumia aya ũguo haha marĩ tondũ ũngĩmarora nĩ kĩrathimo kĩnene mũno na warĩa nĩ akũgeithanio hamwe nao. Koguo rĩu mwatũgeithia tondũ nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũka gũtũmĩrĩria mũngĩrora thutha wanyu andũ arĩa aingĩ tũrĩ o ciana cianyu. Ũndũ ũcio nĩ wa kĩrathimo mũno na gũkorwo nĩ mwĩhete hinya na mũgoka mũkorwo hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ nĩ gĩkeno kĩnene gĩtangĩtarĩrĩka. Koguo tũkũgeithio nĩ warĩa tũgeithio nĩ nyina Aciko tũkĩte ũguo nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega. Haleluya. Mwathani Jesũ arogocwo. Mũrĩega inyuothe? Mũrĩega rĩngĩ? Mũrĩega matatũ? Na ndĩ mwega ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Mwathani kũhe ũhonokio wa mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ agacoka akandua ũmwe wa gũka kwanjia gĩikaro gĩke. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩu niĩ ndagĩka ĩmwe tu tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia 9 mũhari wa 23 nĩgetha ndĩmwĩre harĩa tũkwanjia nĩgetha twĩrane atĩrĩrĩ Mwathani ekuga atĩrĩ. Nĩ mũthiĩte ho? Mwathani ekuga atĩrĩ andũ arĩa ogĩ matigetĩe nĩ ũndũ wa ũgĩ wao. Mwathani Jesũ arogocwo. Andũ arĩa ogĩ matigeke atĩa? Arĩa marĩ na hinya matigetĩe nĩ ũndũ wa hinya wao. Mwathani Jesũ arogocwo. Arĩa itonga matigetĩe nĩ ũndũ wa ũtonga wao. Mũndũ o wothe angĩenda gwĩtĩĩa-rĩ nĩ etĩe nĩ ũrĩa moyaine na Mwathani. Mwathani Jesũ arogocwo. Harĩa hothe tũrĩ na maũndũ marĩa mothe tũngĩka tũtigwĩtĩĩa nĩ tondũ wa gũka gũkũ na tũtigwĩtĩĩa nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe indo no tũgwĩtĩĩa nĩ atĩrĩrĩ atĩ Mwathani arĩ thĩinĩ witũ. Mwathani Jesũ arogocwo. Niĩ nĩ ndĩrahoera ngoro yakwa ngĩũka gũkũ na nĩguo ndĩreririe atumia haha niĩ ndĩrenda gũka na Mwathani na njũke na wendo tondũ tũngĩũka na wendo tũgũtũra na wendo tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ na wendo ndoĩ Ngai ona ndarĩ amuona. Ngai witũ arotũteithia nĩgetha tũtuĩke andũ mena wendo nĩgetha tũkorwo nĩ tũmenyete Mwathani tũgĩũka gũkũ kũmũrutĩra wĩra na tũgĩũka gwĩka maũndũ marĩa mothe tũgwĩka tũkorwo nĩ tũĩ Ngai. Ngai witũ arotũrathima. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete. Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani arogocwo.
nĩ ngũigua gũtĩa Ngai nĩ gũtuĩka nĩ akuĩte hamwe nani na ngariũka hamwe nake. Mwathani arogocwo. Koguo Kristo nĩ athiĩte akĩingĩhaga thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ngoretwo ngĩrirĩria mũno, Kristo ongerereke thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Kĩrĩu kĩngĩ nĩ ngoce Ngai nĩ kũhe kanya ga gũkorwo ngĩtungata kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ndĩraroraga Ngai atũhe handũ, na tondũ Ngai nĩ acoketie ho, niĩ ndĩ mũkenu. Okorwo he mũndũ ũkenete nĩ niĩ na nyũmba yakwa. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ gũkũ kwĩ wĩra ũrĩa Ngai arenda twĩrute na nyũmba yakwa. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia tũkĩmũtungatĩra tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Mũrĩega? Mũraigua atĩa? Mũthenya wa kerĩ kuo, ĩtiguo? Na ũcio ũngĩ. Tũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Mũini wa rwĩmbo aratwĩrire atĩrĩrĩ, umbũra rĩtwa rĩa Jesũ na ndũkae gũconoka torĩa kumbina matu manio-inĩ tuinĩ. Mwathani agocwo. Umbũra rĩtwa rĩa Jesũ ũtegwĩka atĩa? Nake no agakumbũra. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega nĩ ngenete nĩ ũndũ wa Jesũ kũhe ũhonokio ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ndĩramũtĩa na ngamwambararia na ngamwĩra nĩ thengiũ Baba nĩ ũndũ nĩ kũnyenda ũnyendete. Ti atĩ nĩ gwĩka njĩkĩte wega nĩgetha ngorwo ndĩho ihinda-inĩ rĩrĩ, no nĩ wega wa Mwathani ũnginyĩrĩire na akahe kiugo gĩake, na niĩ ngenda gũthiĩ ngĩkĩmathaga na ndikĩre kũrĩ kĩo. Mwathani agocwo. Kwoguo rĩ, rekei tũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani na tũmwambararie na tũmũtĩe, nake nĩ arĩtwambararagia na agatũhingĩria mabataro maitũ. Njĩtagwo Deborah wa Mũkora. Ngai wa muoyo atũrathime twĩ ithuothe. Thank you. Mwathani arogocwo. Mũrega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai tondũ ogwo atwĩtĩkĩria na atũhe na kanya ga gũka gĩikaro gĩkĩ kĩerũ. Mwathani arogocwo. Gĩikaro nĩkĩo kĩerũ no ngoro no njega. Mwathani arogocwo. Ndogo rekei ngoro citũ cikare ciĩhokete Ngai na cikare ciĩna kĩrĩgĩrĩro kĩu twerwo nĩ Jona. Jona nĩ atũhe ũhoro mwega mũno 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 na wangenia mũno, tondũ okorwo tũgũikara ũguo Jona atwĩra nĩ tũgũthiĩ haraihu. Mwathani arogocwo. Rekei tũikare tũnyitanĩte wega. He hĩndĩ Bishop araririe haha aroiga atĩ gwĩ kũndũ twathomaga na gũkũ gwĩtagwo makanitha ma ibango. Mwathani arogocwo. Na ibango icio nĩ ciatũkenagia mũno. Rekei ndĩmwĩre twathiaga handũ harĩa hetagwo Gĩkomba kuma Monday nginya Sunday rũcinĩ. Kĩwanja kĩu gĩothe gĩakoragwo kĩrĩ gĩa gũthondekerwo mataĩri, gũtumĩrwo iratũ, kũrugĩrwo thamaki. Nĩ ũrakĩona tũgĩũka haha harĩa nĩ hararugagĩrwo thamaki hau hena riko rĩa mũtumia iratũ ũguo. Mwathani arogocwo. No rekei ndĩmwĩre twagocaga Ngai twathiaga hau tũkamba kweheria mataĩri, tũkamba kweheria macuma, na tũtirĩ ũmwe witũ kana mwana witũ wathecirwo nĩ mũcumarĩ nĩ tondũ ũrĩa twetĩkĩtie Mwathani. Mwathani arogocwo. Ingĩmũhoera Ngai gĩikaro gĩkĩ tuoka tũikare twĩ ngoro ĩmwe. Mwathani arogocwo. Ithuĩ twerwo tũrĩ aciari. Mwathani arogocwo. Na inyuĩ mwĩ ciana citũ. Nake Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, rũru rũtarĩ njaũ. Mwathani arogocwo. Rũtithiaga haraihu. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũndũ ũguo nĩ tũkũmwenda mũno na inyuĩ mũtwende. Ona okorwo ũyũ witũ Mwathani aromũteithia mũtwende na inyuĩ tũmwende mũno. Mwathani arogocwo. Na mũreke tũtwarane. Twatua nĩ kũgoca Ngai Jona. Kũu twagocaga tũkananganagĩrĩria tũmero tũgekaga ũguo ndarama igathiaga ũguo kĩgoco gĩgakorwo gĩ kĩega. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwĩtĩkia Ngai gũkũ nĩkuo tũgũikara nake Ngai atũteithie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai tũthiĩ na mbere. Mũini wa rwĩmbo araigire tũthiĩ na mbere tũrĩ aingĩ mũno twĩ hamwe na Jesũ nĩ tũgũto. Mwathani aromũrathima. Mũrega rũcinĩ. Na niĩ ndĩ mwega. Jesũ nĩ mwega nĩ anjikarĩte na akamenyerera. Ona niĩ no ngenete na ndiacokeria Ngai wakwa ngatho nĩ kuona wĩra mwega ũrĩa arutĩte. Na toguo twerwo tũrĩ aciari nĩ ma tũrĩ aciari. Na mwana ona angĩkorwo akinyĩte handũ agagũtuĩka mwana he nyina ona ithuĩ mami aciari aitũ no maugaga atĩ ithuĩ tũrĩ kĩ? Tũrĩ ciana ciao. Na nĩ tũgũtwarana wega. Tondũ agithio na kũrĩa mbere tũtirakĩrĩ o hamwe. Nĩ tũgũtwarana wega na Mwathani agũtũtwara wega tondũ mwĩ ciana citũ na gũtirĩ kĩndũ kĩega kwĩ mũciari
akiona mwana agikura. Akiona mwana agika atia? Tondu mwana agikura ni ekaga tundu we utahotire gwika. Ona ithuĩ tutahotire guthoma wega ni tukena ciana citu ciĩ thomu na tugetiaga. Waigua mundu ta rĩu niĩ ndaigua kĩrĩa ndaya nake graduate ngakena ngona nĩ ndĩreka atia. Koguo tundu tutahotete gwika nĩ mũgwĩka na ithuĩ tukamwĩkagĩra kĩ? Tukamwĩkagĩra hinya na nĩ njũĩ tũtikĩrĩ tũragĩkũra kũũru wa gwĩkĩrwo atĩ na ithuĩ nĩ tũramũconorithia nĩ tũgũtwarana wega. Naho harĩa ha kĩogoma twauga rĩ gĩtoto rĩkĩ iguagwo ĩni nĩgetha rĩrĩ tũgaithiĩ tũkĩroranaga wega. Ithe mũtiona nĩ twoka gũkũ rekei Ngai witũ atũteithie tũtigagĩkorwo atĩ ningĩ twagĩũka nĩgetha atĩ tũgĩe na rũtha rwa gĩkora wothe tũgwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na tũgũtungata Ngai wega twĩ hamwe na ciana citũ na indo citũ na no tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgakinya. Mwathani agocwo. Tũkĩehera ũguo ithe mũtirona tũkĩte kuma he warĩa ithe mũtirona tũkĩte. Koguo tũtirĩ haraihu Julia, tũtirĩ haraihu mũno, mũtigakiuge tũrĩ akũrũ mũno, tũtirĩ raihu tũroka tũnenganĩrĩirie. Koguo mũgakĩrora na wacio me thutha makarora ũrĩa gũreka atĩa ũragĩthiĩ Jona. Andũ mathiaga makĩroraga ithe nĩwona rĩu harĩa ũrĩ, nĩwona harĩa ũrĩ rĩu ti harĩa ũrarĩ haraihu, rĩu nĩwona ũrĩa tũkĩte. Koguo rĩ mũtũrore nĩgetha na inyuĩ na acio angĩ nawe meke atĩa mamũrore na nĩ tũgũthiĩ wega. Ngai wa muoyo amũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngethia ũguo nyone moko maingĩ njigue wega. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Elizabeth Wambui wa Kamau na ngahonoka na nĩ njĩtagwo nyina wa Shirũ tondũ kwĩ mũndũ ũngĩigua Elizabeth rĩu arigwo marĩtwa macio namo rĩu nĩ marĩkũ. Nyina wa Shirũ nĩrĩo rĩoyo mũno na nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ ndĩrakena nĩ kuona mũrĩ aingĩ ũũ tondũ hihi no gũkorwo ũrarora na harĩa ũrarĩ ũkona ai hapana no mũrĩ aingĩ mũno to start with. Bwana asifiwe. Kwambĩrĩria mwĩ this number ndĩrona mũrĩ aingĩ gũkĩra tondũ ĩno nĩ first Sunday na nginya ona mũtikũbatara ona gũtinda mũkĩoya kĩmero. Andũ gũkũ nĩ mekwĩrehe. Bwana asifiwe. Ithuĩ tũrabatara gũikara wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Na tũikare na ndĩmũcokerie ngatho tondũ haha nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe niĩ nyambĩte kũbundithio. He mũthuri ũmwe mũikarĩte ta mũndũ ũmwe wa maandĩko-inĩ wetagwo Joshua. Joshua nĩ arĩ kiburi, atumia haha ndĩrenda kũmũheheko. Joshua nĩ arĩ kiburi tondũ arũgamire. Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai. Nĩ akonsultire mũtumia. Ithe ndaikarĩte o harĩa. Joshua ndarĩ handũ akonsultire mũtumia tondũ Joshua akĩrũgama wena ũguo angĩ gũtiana itiamataraga ona mũtumia ndamataga no we akĩrũgama. No kĩrĩa kĩngenagia nĩ mũtumia wa Joshua. Bwana asifiwe. Atumia wenzangu mũtuĩke ta mũtumia wa Joshua tondũ Joshua angĩarũgamire niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai nake mũtumia wake oige we nĩwe woiga we nĩwe woiga. Bwana asifiwe. Ngai wa muoyo atũteithie nĩgetha rĩrĩ atumia itũ mũtwĩtĩkĩre tu tũtuĩke ta mũtumia wao. Ona ko nĩ kũrũgamirwo na kwerwo niĩ na nyũmba yakwa yothe erire nginya ciana twĩtungatagĩra ũ. Ona arĩa angĩ meka atĩa ũguo na arĩa angĩ marega wetamba uge niĩ na nyũmba yakwa yothe. Athuri aya nao nĩ ega takĩ tondũ nao nĩ meharĩirie wĩra mũritũ. Wĩra ũyũ maroire ũyũ nĩ mũritũ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ macoke na thutha. Bwana asifiwe. No tondũ nĩ merirĩirie kũruta wĩra wa Ngai rĩ nĩ merirĩirie ũndũ mwega tondũ nĩguo maandĩko maratwĩra. Bwana asifiwe. Rĩu tũngĩtĩkĩra atĩrĩrĩ athuri marũgame ta Joshua niĩ atĩ we wĩ mũthuri thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ niĩ na nyũmba yakwa yothe. Nake mũtumia erwo niĩ na nyũmba yakwa yothe ndakae kuga nĩwe woiga. Nĩ gwĩka atĩa nĩ kwarahũka ta mũtumia wa Joshua. Tũgũthondeka kanitha wa magegania. Bwana asifiwe. Tondũ tũrĩ aingĩ mũno. Niĩ ndirĩ ndona andũ mambĩrĩirie the first Sunday tondũ nĩ ndanagĩkorwo kũndũ kũrambĩrĩrio
maigana ũũ ũguo mũmenye mũrĩ aingĩ mũno kĩrĩa kĩrabatara no ciugo iria twaheo nĩ Jona tũkorwo tũrĩ andũ mareka atĩa marendana. Bwana asifiwe. Ũmenyage we nĩ ũrĩ kawonje. Bwana asifiwe. Ndũkae kuonaga kawonje kau gakwa tondũ rĩu ũngĩgĩkorwo we wonaga kawonje ka nyina wa Shirũ tũtingĩhota gũtwarana. Nĩ ũkamenyaga ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩ na wonje, na nĩkĩo tũrarehirwo gũkũ nĩgetha rĩrĩ we ũndeithagie kawonje-inĩ kau ndĩrĩ wewe ndieũta kau hapo nako kau kangĩ na cio ngĩ nako we ũmenye nĩwe wĩho ningĩ kau kangĩ we nawe nĩwe wĩho. Finally tũthondeke nyũmba ya Ngai ĩna hinya na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na nĩ tũgũtwarana na mwĩ karibu gũkũ Rũirũ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrakĩngorire ũguo inyuĩ nĩ inyuĩ ageni niĩ ndirĩ mũgeni inyuĩ nĩ inyuĩ ageni mwĩ karibu gũkũ Rũirũ na Mungu abariki na tũtware kũraihu. Bwana asifiwe. Ewa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngwenda my wife ũkĩageithie kanitha nĩgetha tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Karibu. Ũngĩkorwo na rwĩmbo ũkĩmainĩre. Mwathani agocwo. Mũrega inyuothe mũrega na ndĩ mwega ngoro yakwa nĩ njega ina thayũ wa Jesu. Rũcinĩ rwega nĩ honokete na ngendwo nĩ Jesu nake nĩ anyendete. Njuge atĩrĩrĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama haha Sunday ya mbere ya kwambĩrĩria kanitha ũyũ tondũ Ngai nĩ abangĩte mũbango ũyũ wothe no ithuĩ tũtiamenyaga atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ tũgathoma Rũirũ. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio ngoro yakwa ĩna gĩkeno kĩingĩ mũno na kiugo kĩrĩa ingĩmũmĩrĩria inyuothe nginya niĩ ho nĩ atĩ tũgathikagĩrĩria mũgambo wa Ngai o toguo tũraũthikĩrĩirie atĩ nĩ ekwenda twambĩrĩrie kĩgongona kĩngĩ gũkũ Rũirũ. Tũgũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Twamũthikĩrĩrie na tũrũmĩrĩre ciugo mũgambo wake nĩ arĩtwaranaga hamwe na ithuĩ tondũ niĩ ndona ũguo nyũmba ĩno ndĩrona guoko kwa Ngai. Nĩ guoko kwa Ngai gũtũkinyĩtie haha na twathiĩ tũgĩthikagĩria mũgambo wake no guoko gwake gũgũtũkinyia kũrĩa twĩrirĩirie. Mwathani arogocwo. Na nginya nyũmba ĩno no egũtũhe mbeca cia kũmĩrĩkia nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocagwo mahinda marĩ mothe. Mwathani arogocwo. Haha marĩtwa rĩtagwo Grace wa Jona na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Barikiwa sana. Thank you. Nĩ wega mwena ũcio wa atumia nĩ twakena arĩa tũtanona ihinda ũmũthĩ no kwambĩrĩria rĩu nĩ tũgũkorwo na mahinda maingĩ mũno tũgĩthiĩ na gũkũ mbere tũrĩthiĩ tondũ gũkũ nĩkuo Mwathani atũtũmĩte tũrute wĩra harĩa mũndũ agagĩrĩrwo nĩ namba yake ya gũthakĩra mũbira. Mwathani Jesu arogocwo. Rĩu nĩ tũgũka mwena ũyũ nakuo nĩgetha tũke tũgeithĩtio nĩ ndungata cia mũhĩrĩga wa Ibrahimu na harĩa thutha nĩ tũkũgeithio nĩ mwanake ũcio mũriganĩtie na Mathayo na tũcoke tũgeithio nĩ Johana na tũkũgeithio nĩ Paũlũ o raini ĩyo. Haha hangĩ nĩ tũkũgeithio mũthuri ũcio gatagatĩ ka Josena aciarĩ mariganĩtie we nawe nĩ mũgũtũgeithia hau nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega. Tũgeithio nĩ Thomas Ndũra haha tũgeithio nĩ Mwanĩki na nĩ tũgũkorwo tũthiĩte wega. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ta geithio ũcio mũriganĩtie ũmũrie kana nĩ mũkenu. Auga atĩa nĩ mũkenu. Ona niĩ ngĩrĩ mũkenu. Njĩtagwo Timothy wa Kamũce na gũkũ nĩ gwitũ gũkũ Rũirũ. Ũguo na niĩ ndingiuga ndĩ mũgeni na niĩ no njugire nĩ inyuĩ mũngorete na ndĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo na niĩ nĩ njũkĩte na nyũmba yakwa yothe tondũ itakĩrĩ mũtumia rĩ na ndikĩrĩ na ciana rĩ hakĩrĩ mũndũ ndigĩte na thutha. Mwathani agocwo. Ndĩ mũhonoku ndĩ mwanake mũrekere mehia nĩ Jesu na ngamwenda mũno na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ
no ndĩmũinĩire rwĩmbo rũmwe ngũgeragia kũgucia thauti ya rũna ndĩraigua ta ĩrora kidogo no reke ndĩrũ confirm. Nĩ nyĩmbo cia kĩroho rwĩmbo namba 458. Rĩu niĩ tondũ njikaraga gũkũ Rũirũ-rĩ, kanitha ĩno ĩgĩakwo ngwĩciria he mũthenya ndageraga haha ũguo njũkĩte ndatuĩkanagia kuma mwena ũyũ njikaraga haha Wataram, ngĩtuĩkania haha ũguo ngĩcemania na mũthuri wokaga mwena ũyũ warĩ na gakari na twarĩ na mũthee etagwo Kamũce, na mũthuri ũcio agĩtũhe lift twathiaga magũrũ, agĩtũhe lift twakinya haha tũgĩthiĩ gũcuka tondũ nĩ twaiguĩte nĩ hokĩtwo nĩ gwokĩte akũrinũ mwena ũyũ, tũgĩthiĩ gũcuka tũkĩmwĩra aca reke twambe tuone ũrĩa mũraenderea. Tũgĩkĩingĩra nake na tũgĩũka na tũgĩikaranga o ndagĩka cigana ũna na ngĩtungata mũno secretary nĩ Wũira, ngĩtungata mũno ũguo nĩ tĩkĩte part gwaka kanitha ũyũ na nĩ part nene biũ na Mwathani agocwo. Na ũguo ndauga tondũ njĩtagwo Timothy niĩ nĩ nyendete gũikara harĩa thutha mũno, ndiendaga gũkuhĩrĩria mbere mũno tondũ nĩũrakĩmenya Timothy kuma o kĩambĩrĩria aroraga kanitha na ngwĩciria ingĩgĩikara haha mbere-rĩ ndingĩhota kũrora arĩa me thutha. Rĩu nyendaga gũikara harĩa thutha ngerorera kanitha wĩ wothe nginya gũkũ mbere, na ndamũrora nĩ ndĩrona actually 90% nĩ ndĩmũĩ kũmuona, reke njuge 60% nĩ ũndũ wa ciana tondũ ciana ndikĩũĩ nĩ ciao, no ngĩciria aciari bao makĩria gũkũ, no 60% ya andũ arĩa me gũkũ nĩ ndĩmoĩ na ndĩ mũkenu. He mũndũ wĩ rwĩmbo rũu tũine onokorwo nĩ gĩbungo kĩmwe, rwĩmbo namba 458 kũrendekana ihoya rĩerũ. Nĩ mũkũnyinithia aya mũngĩka ũguo-rĩ Mwathani ndakĩmũrathime. Niĩ nĩ nyumagarangaga hanini, nĩ thiangaga ndĩ cukuru ndirĩkĩtie biũ, ũguo nĩ thiaga ngoragwo kũrĩa Uganda kaingĩ. Actually although ndiracoka na ihenya thaa ici, rĩu Ngai agĩteithia rĩrĩa ndĩ gũkũ-rĩ na ndĩkĩrĩ o haha Rũirũ-rĩ nĩngũgĩtinda atĩ ngĩthiĩ na kũrĩa kũnene na nĩ mũgĩtũreheire ũhoro gũkũ. Rĩu rĩrĩa ngĩkorwo ndĩ area nĩ ndĩũkaga tũgagĩthoma na inyuĩ, na Ngai wa muoyo amũrathime. Twambe tũine. Number 458. Mũndũ wĩna thauti njega nĩ anengerwo ka microphone. O ũrĩa ngũina bata rũinĩke. Kũrendeka ihoya rĩerũ tungata mwerũ, Ngai eoanie na arĩa agima na arĩa ethĩ, Ngai amatarĩ aithũkĩre mũtuanine nyũmba-inĩ yake. Nyũmba ya Ngai yakirwe ĩkĩrĩka yothe, ndarĩ gaturi atigĩirie mũndũ ũracema kĩna nĩ ũroneka amba ũneki ũcoke ũgatege kĩ Ngai nĩ ũguo. Mũtui Ngai nĩ Ngai egũtũra ũguo, ũrĩa mũtui Ngai mũthingu akwĩhokeka mahinda mothe, ndarĩ na ũcuke ona ndarĩagĩa ona ndakagĩa negũtũra ũguo no haleluya. Ikaragai mũĩ gũkena nĩ kwanyu ona magĩkwo marĩa marekwo ona
Maria marĩkũ kana gũkuo kana gũtũrwo icio itigiria mwendi muoyo kuhĩrĩria acũria maitho ona akĩmenya gĩtũmi kĩone aigua akamenya gĩtũmi gĩaigue akamenya gĩtũmi gĩake gwĩthaha kaigua. Amen. Amen. Kũrĩkia kwanja hau kĩu kĩa mũico kĩu gĩa gatano nĩkĩo kĩngenagia mũno atĩ mwendi muoyo kwĩrĩria aracũria maitho ona akamenya gĩtũmi kĩone aigua akamenya gĩtũmi gĩake atĩa neka akamenya gĩtũmi gĩake gwĩthaha akaigua. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũrĩega ndungata cia Ngai, mũrĩega rĩngĩ, nĩ muonekana mũrĩ akenu. Ngai wa muoyo amũrathime. Hena ũndũ maitũ auga na ona niĩ nĩ wangenia tondũ rĩu rĩ nderire mũtumia wakwa niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩ rũirũ, akĩnjĩra o ũguo wauga. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩu kĩrĩa kĩangenia mũno nĩ atĩrĩrĩ, mũtabania witũ nake rĩ auma ũhoro-inĩ ũcio, niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩ ithua mbere kũranga haha kũruta wĩira mũthenya wa Kiumia. Ngai wa muoyo agocwo. Ndĩ mũkenu mũno na nĩ ndona to nyũmba yakwa tu nĩ nginya nyũmba itũ, tondũ nona mũrũ wa maitũ haha na kahĩĩ karĩa kanjĩtaga baba nako nĩ ndakona gũkũ. Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega biũ. Kũmũhoera tũkorwo tũgĩtungatĩra Ngai twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, tũmũtungatĩre twĩna wendo, tũiguaine na twĩrutĩire ngoro citũ hamwe na mwĩrĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Atũmwo a Kristo hĩndĩ ĩrĩa matungataga na Kristo nĩ merutĩire. Mwathani Jesũ arogocwo. Mambire magĩtiga indo ciao, matiga indo ciao magĩcoka magĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra Jesũ. Mwathani Jesũ arogocwo. Hĩndĩ ĩyo mamũrũmagĩrĩra gũtirĩ kĩndũ menyitĩire atĩ mũndũ angĩaugire gĩkĩ nĩkĩo gĩakwa. Mathiaga o maumĩte Jesũ thutha nginya magĩkinya handũ makĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ tũrutire wĩra ũũ rĩ tũkarĩhwo atĩa? Mwathani Jesũ arogocwo. Ũhoro-inĩ ũcio wothe kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ maita igana rĩmwe na tũheo muoyo. Mwathani Jesũ arogocwo. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana magatwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie Kristo na akamumbũra ena muoyo wa tene na tene. Mwathani Jesũ arogocwo. Angĩkorwo we nĩ ũyũ ũguo na nĩ ũtungatagĩra Kristo, wa mbere Kristo nĩ akwĩrĩire muoyo already wĩnaguo tondũ nĩ ũmwĩtĩkĩtie na ũkamumbũra. Mwathani Jesũ arogocwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ twetereire maita igana rĩrĩ, maita igana rĩmwe. Mwathani Jesũ arogocwo. Mũkiri wĩra ũrĩa ũrutĩte gũkũ, wathiĩ ũguo ũgĩka mathabu maku ndũgaconoke, thiĩ wĩke ithabu. Kanitha kũu nĩ ndwarĩte mabati merĩ, nĩ ndindĩte thikũ ithatũ. Wekĩra mabati merĩ ũkahũra maita na igana, ũkona nĩ mabati maigana ũgũcokerio. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Ona ndĩ mwega na ndĩ mũkenu. Nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ, tondũ mũthenya wa mbere na tũgakorwo tũkĩrũgama handũ haha, tondũ nĩ mũĩ niĩ ndingĩririkana rĩrĩa njĩra kũrũgama kanitha haha, nĩ ndacokeria Ngai ngatho mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrakenia ngoro yakwa nĩ atĩ twĩragwo atĩ andũ arĩa Ngai endete akinyagĩria andũ arĩa Ngai athũire, akinyagĩria ciana ciao, akinyagĩria ciana kĩrumi, ciana rũciaro rwa mbere nginya rwa arĩa endete nao akinyagĩria. Kĩoguo gĩkorwo ithuĩ nĩ tũrarĩra wega wa baba kana wega wa guka rĩ, niĩ nguga nawe wĩke wega nĩgetha nawe rũciaro rwaku rĩ rũgakinyĩrio nĩ wega ũrĩkũ. Ngai wa muoyo tũrathime mũndũ ũrehete kĩndũ gĩake gwatuĩka tũhũre maita na kĩ. Kĩoguo rĩu nawe ona githĩ to mũrakĩrora mũgakĩona ndũkĩongengerere nĩgetha maita maku igana rĩ nawe ũgĩtindatindĩke. Ngai wa muoyo mũrathime na tũrathime na nĩ tũĩ nĩ tũgũthiĩ kũnene. Ngai amũrathime mũno.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai aheo goci. Hamarĩtwa arĩa matanjũĩ njĩtagwo Jimmy na ndĩ mũhonoku. Ndĩrakenera Ngai mahinda maya nĩ gũkorwo ndĩ haha na makĩria kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ona kũhe rũtha rũu rwa kũrũgama mbere yanyu, nĩ tondũ ti ũndũ wa kawaida. Arĩa tũthomete kanitha ici ingĩ nĩ tũĩ kũrũgama haha ũguo ũkoragwo wĩ mũndũ mũnene mũno, tũtionaga kamweke ka kũruta wĩira njĩrĩga tene mũno. Koguo Ngai wa muoyo aromũrathima. Ũndũ wa kerĩ nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ nĩ kuona nĩ akinyanĩirie kĩoneki na ngathoma atĩ ona gĩikara Ngai no arĩkinyanĩria kĩoneki kĩu, tondũ yambĩrĩirie tene ũkaigua nĩ tene. Niĩ ndĩramenyire juzi tũkĩte Yahoo nĩguo ndamenyire gwĩ kanitha, no ndĩraigua yambĩrĩirie ũhoro ũcio tene. So nĩ twenderee gũkorwo twĩna patience harĩ Ngai atĩ maũndũ marĩa mothe tũmwĩhokete ihinda rĩake rĩakinya rĩrĩa rĩega no arĩkinyanĩria. Ngũmũtiganĩria hau na Ngai wa muoyo arotuĩka wa kũmũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Njĩkaga ũguo nĩ tondũ wa Ngai. Ngoro yakwa nĩ ngenu mũno twĩna wakinĩ wakwa gwĩtwo Gacaũ haha, tondũ ndĩrathambeire gũkũ ta mweri ũmwe naguo kanitha ũraciarwo mweri ũyũ ũngĩ. Koguo no mũhũrĩre Ngai rũhĩ. Ndĩrathiaga kwa JJ no ngaigua ndiraigua njiganĩire ũrĩa tũkorwo tũgĩka atĩa tũiganagĩra, tondũ nĩ tũmenyerete kiugo gĩkĩ wega na ũrĩa ũreretwo kuma ũrĩa kana kanini kana harĩa waingĩrire gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Thaburi 40 yugaga atĩrĩrĩ, ndetereire Jehova ongirĩrĩirie nake akĩnyamũkĩra akĩigua kĩrĩro gĩakwa akĩnjoya na igũrũ akĩnginyithia kĩ ihiga-inĩ. Aingĩ marauga atĩrĩrĩ, ndirora kahinda ta karĩkũ. Koguo ũreteire Jehova wĩkĩte atĩa? Ũkirĩrĩirie nake araigua kĩ? Nake arakwamũkĩra nĩkĩo ũrona kahinda ga kũruta wĩira. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo ũthiĩ ũkĩnenehaga nĩgetha ũtuĩke kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩru. Koguo tũkorwo twĩna inyuĩ tũtindĩke wĩra wa Ngai nĩgetha na ithuĩ thũmbĩ ituĩkagemio kũrĩa matuinde. Bwana asifiwe sana. May God bless you all. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Nĩ ndeciria mũthuri ũyũ akĩrora nĩ arora mũthuri ũrĩa rĩu mũkũrũ rĩu piũ haha, akĩona rĩu nĩ niĩ na nĩ ndacokia ngatho. Ndĩ mũkenu ona akorwo ndĩ mũkũrũ nĩ ndaheo ũira nĩ mũtumia wauga atĩ tũrĩ athaka. Ithuĩ ona ithuĩ andũ arĩa akũrũ twerwo tũrĩ athaka tũkaigua tũrĩ akenu. Haleluya, haleluya. Mwathani amũrathime. Ndaigua atĩ tũrĩ athaka, ngaigua atĩ tũrĩ akenu, na ngacoka ngaigua atĩ ona ithuĩ tũrĩ akũrũ tũtikũmũconorithia. Tũtikũmũconorithia nĩ twamwĩrĩra. Mwathani agocwo. Tũkũmwĩka maũndũ mega. Ithuĩ niĩ hakwa ndĩ mũkenu ma. Kwaria ma ndĩ mũkenu na ndingĩhota gũtarĩria. Nĩ maũndũ mangĩ matangĩtarĩrĩkĩka, no ngeyũria mũno mũno kĩrĩa gĩtũmaga ithuothe tũthiĩ kũraihu kana tũthiĩ gũkuhĩ gĩtũmi gĩkoragwo gĩkĩ. Anja o imwe niĩ kũndaũkaga ngoro-inĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa maĩ matuĩkire marũrũ kũrĩa Isiraeli, rĩrĩa maĩ matuĩkire marũrũ, andũ nĩ mendire gũcaria handũ mekuona ũteithio. Ngai akumio. Arata aitũ, bũrũri witũ nĩ ũritũhĩte, mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte, ihiko nĩ iritũhĩte, ona mathĩna nĩ maingĩ. Na njĩra nguhĩ ngauga atĩrĩrĩ, maĩ nĩ marũrũ. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũracaria handũ tũkũinamĩrĩra twĩre Ngai witũ ũndũ, tũthiĩ handũ keheri-inĩ twĩre Ngai witũ kaũndũ. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũkuga o ũndũ ũmwe atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũmwe makorirwo makĩhunjia maugire atĩ nĩ tuonete njĩra ĩngĩ njerũ ya gũtwara mehia maitũ, nĩ tuonete njĩra ĩngĩ njerũ ya gũtwara mathĩna maitũ. Niĩ hakwa ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ nyonete njĩra ĩngĩ njerũ, nĩ nyonete kanitha ũngĩ mwerũ wa gũtwara mathĩna makwa. Nĩ nyonete handũ hangĩ keheri-inĩ ngũthiĩ njĩre Mwathani maĩ nĩ marũrũ. Nĩ nyonete handũ hangĩ hega ngũthiĩ ndĩre na hoe Ngai itekũmaka
ucio uriganitie na niĩ arĩa agũtua atia wakongũrĩra na ndĩre nyinũke biacara yakwa ĩhonu, nyinũke ndĩ mwega, nyinũke ndĩ mũhonu, niĩ nĩguo ndĩrenda. Niĩ ndiũĩ inyuĩ mũrenda atĩa, no nĩ nguonete haha hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũinaga na ndona nĩkuo bataire gũkorwo. Ndaririkana Daudi hĩndĩ ĩrĩa ainaga, ainire nguo igĩtarũka. Rekei ndĩmwĩre atumia, mainire haha bundi henjeka, mainire henjeka, ndauga atĩrĩrĩ na ngoro, niĩ ndĩrenda gũkorwo kanitha ũyũ, ndirenda kũmenya kana ngũina haha henjeke we ũndore, niĩ ndĩrenda kũmenya, ndĩrenda nyinĩre Ngai ngiuma ngĩti ĩno ahonie mũrimũ wakwa. Mwathani agocwo, niĩ ndĩrenda kuma haha, ndirenda kũmenya we ũrandora atĩa, nĩ ngũroraga. Thengio, ndiũĩ kana nĩ mũgakĩona video, nĩ ngũroraga andũ arĩa mekwenjaga hau na iratũ icio, na iratũ cia goro na cina mũthece, reke ngwĩre mahũrire ndarama, mariganĩrwo kĩratũ ũrĩa kĩhana, mũndũ auga ona buro ĩno ĩrekĩrirwo, niĩ nĩ ngũmĩenja nĩgetha niĩ nyamũkĩre kĩheo gĩakwa. Buro ĩno ĩrekĩrirwo nĩ Dani, niĩ ndirenda kana ekuga thimiti yake nĩ yambũka. Dani ũrĩa ũkwenda gũtua, we nĩ ũgũtua. Mũtumia ũcio ainĩra Ngai, Ngai acamanie nake. Mwathani agocwo. Kũrĩa tumĩte nĩ tũrathiaga rĩmwe mũndũ akaigua ta nguga hai, Ngai agocwo. Ũkona atĩrĩrĩ, ũkwĩrwo gũkũ tũtiugaga ũguo. Mwathani agocwo. Ũkona atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũhoya njĩre Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, biacara yakwa nĩ ngũu na ndĩna rũni na nĩ hinyĩrĩrĩkĩire, niĩ Mwathani ngwĩka atĩa? Ndũndĩhĩre rũni rwa Equity, ndũndĩhĩre rũni rwa family. Ngona mũndũ ũrĩa ũtũriganĩtie nĩ ekũigua mathĩna makwa. Niĩ gũkũ ndiramaka, we wenda kũigua ndĩna rũni ũigue na rũni rũrĩhĩke. Mwathani agocwo. We wenda kũigua atĩ niĩ kĩhiko gĩakwa kĩna thĩna, we igua kĩhiko gĩakwa kĩna thĩna nĩma. Ndiramaka ũrĩa we ũraigua, niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩ mũhonu. Mwathani agocwo. Ũrĩa acio angĩ marauga rĩ, it's none of my business. Ngai akumio, it's none of my business. No ndĩmũhe ũhoro mũingĩ ũrĩa mũthuri mũkũrũ eraga twana twake. Na ndiramwĩra nĩ tondũ wa kwenda kũrĩa mathaa, nĩ kũmwenda. Tondũ ndarora na gũkũ njarĩ, kwĩna moritũ, kana tima? Kwĩna moritũ, andũ nĩ matindĩkirwo, arĩa angĩ nĩ mekire ũũ, economy nĩ ritũhire, ona maũndũ nĩ matũcekeheire mũno. Atĩrĩrĩ, twaga gũka ta haha tũrĩanĩre rĩ, tũnyuanĩre rĩ, twendane rĩ, tũthathayane rĩ, ithe mũndũ ndekũrwara. Niĩ ndamwĩra ndaigua mũtumia auga, ndaigua nĩ therapy, mũtumia auga atĩrĩrĩ, rekei ndĩmwĩre mũrĩ athaka. Ndaigua ona ndiĩrĩgĩte kwĩrwo ũguo. Ndĩ mũthaka. Bwana asifiwe. Niĩ wenda kuga nĩ mũthuri mũkuhĩ mũirũ, ndiramaka. Niĩ njũĩ ndĩ mũtha. Ngai amũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno. Amen. Ndamũgeithia ndĩ no Mwathani mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Ona niĩ ndakena. Ũngĩona mwanĩki mũkenu, ona inyuĩ mũrĩ akenu. Ndĩna ngatho nyingĩ mĩaraho ya rũcinĩ, nĩ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ Rũirũ. Mam, twĩ nawe gũkũ. Niona gũkũ kũngiugwo mbu, ngoka no njĩtĩke. Koguo niĩ ndĩ wa gũkũ, na ngoretwo ndĩ gũkũ, nĩ ũrĩa andũ matarĩ maramenya. Koguo ndathamire kũrĩa, rĩu ngoragwo gũkũ. Niĩ na bamĩrĩ yakwa, tũkoretwo twĩ gũkũ, na gũkũ nĩkuo kanitha. Tondũ niĩ mũhunjia no akĩonire ndarũgamire, na ndiatingĩkire. Koguo niĩ ndĩ wa gũkũ, na ndiramaka, tũkũhunjia Jesũ harĩa tũgũkinyana. Ndirenda kũmũthomera kiugo kĩnini thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere, 1 kamũhari ka kamũhari ka 4. Timotheo wa mbere kamũhari ka mbere, Timotheo wa mbere 1 kamũhari ka 4.
Augaga atĩrĩrĩ, na ningĩ mũtigathikĩrĩrie ng'ano cia tũhũ kana ũhoro wa njiarwa ũrĩa ũtathiraga. Maũndũ ta macio makagĩrĩria ngarari handũ ha gũkũria wĩra wa Ngai ũrĩa ũrutagwo na njĩra ya wĩtĩkio. Mwathani Jesũ arogocwo. Ciugo icio nĩcio ingĩenda tũgane na inyuĩ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ciugo nguhĩ no nĩ nditũ ũgĩtua gũtaũkĩrwo nĩ ciugo ici, atĩ mũtigathikĩrĩrie ng'ano cia tũhũ. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ano nĩ nyingĩ cikũheanwo, no ndamũhoya mwĩkĩre matũ manyu mĩbaibũ, ciaingĩrĩra haha ciumĩra gũkũ, tondũ nĩ ndeto ciake cia tũhũ. Ti nĩ ndoiga, nĩ maandĩko maroiga ũguo. Mũtigathikĩrĩrie ng'ano cia tũhũ kana ũhoro wa njiarwa ũrĩa ũtathiraga. Maũndũ ta macio makagĩrĩria ngarari handũ ha gũkũria wĩra wa Ngai ũrĩa ũrutagwo na njĩra ya wĩtĩkio. Wĩra ũyũ mũrutagwo gũkũ mũrona wĩra ũyũ nĩ wĩra wa wĩtĩkio na gweterera Ngai na kũmũkirĩrĩria matukũ maingĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Tũrerirwo he mũthenya tũrerirwo haha nĩ Bwana Kosi. Aratwĩrire rĩmwe mũndũ kũrĩa rĩngĩ akoragwo, rĩngĩ ũkoragwo wĩ biga, no mwĩrĩ tu ũrarĩ kuo, no ngoro na meciria mararĩ kũraya. Na ndanĩrĩire ngiuga ndikũmwĩra ũrĩa ndoigire, arĩa maiguire niĩ hakwa mũrona ngĩinaina ndĩ sawa, ndĩranyita maiki ĩno ngahota kũrora andũ wega, na rĩu ngawamwe atũteithie tũgũtungatĩra Ngai na njĩra ĩrĩa yothe angĩtũteithia nayo, na tũtigathikĩrĩrie ndeto cia tũhũ tondũ citirĩ kĩguni thĩinĩ wa wĩra wa Kristo. Ngawamwe mũrathime na mwende mũno. Tũtinoka mũtumia wakwa he handũ aguthũkire tondũ wa maũndũ merĩ matatũ, no nĩngĩũkire na imwana ciakwa twĩgoko no ahota gũka mathaa macio mangĩ. Ngawamwe mũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩu kanitha wa Ngai ũhana ũguo waigua andũ maria ngoro-inĩ ciao, noguo iraigua andũ makiuga. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩkoretwo tũkorwo twĩ haha. Rĩu tũtegũte mahinda tũrenda gũthiĩ kũruta indo citũ, koguo nĩ tũgwethagĩrwo rwĩmbo tũhũthaga naruo gĩthomo-inĩ namba 230. Wehĩta mwĩhĩtwo ũkoniĩ Ngai, tondũ rĩu kumagio ũmũthĩ nĩ tũrĩrehaga indo citũ gũkũ tũkahe Ngai. Na twĩna namba ya KCB harĩa twĩna pay bill o mwena o mwena, ngwĩciria nĩ mũramĩona. Na mũndũ ũkĩrĩ na cash twĩna mbaca ciĩ haha, no kuoya ekĩre tithe yake hau ũguo. Na arĩa tũkũrehe sadaka, athuri othe tũkũrehe sadaka haha, atumia othe tũkũtwara sadaka harĩa. Na rĩu nĩ tũgwaka mwaka ũngĩ mwerũ. Rĩmwe wanona tithe yaku teithagia kana kĩu ũkoragwo nakĩo ta gĩtarĩ kĩnene, no nĩkĩo gĩakĩte gũkũ. O kĩu kĩnini we ũrehaga, nake ũcio angĩ akarehe. Warehe rũbaũ rũu ũrehaga, wona nĩ rwa buti 3, harĩ ũrĩa onake ũhetwo rwa buti 10. Indo icio ciacemania gũkũ nĩ irutĩire Ngai wĩra mũnene mũno, na nĩ ciĩkĩte ũhotani mũnene mũno. Rĩu tũtigũgĩtiga kũhe Ngai witũ indo, tũrokire rĩu tũkuĩte wega wothe. Gũkũ kwĩna platform yothe ya kũhe Ngai kĩrĩa wĩrirĩirie, na matanya maitũ manene nĩ kũheanaga indo citũ na wendo, ona gũtarĩ gĩathĩ gĩbangĩtwo kĩa maruta. Ngai akĩrathima andũ mĩciĩ-inĩ marehe tithe na maũndũ marĩa mangĩ maingĩhe, na tũtingĩkamenya tũkĩrĩkia gĩikaro gĩkĩ na maũndũ marĩa mangĩ me thutha ũyũ. Koguo nĩ wega mũno rĩu kumagia haha gũthiĩ na mbere, ũkamenyaga tithe yaku gĩikaro-inĩ gĩkĩ kana wĩra-inĩ wa Ngai nĩyo ikinya inene mũno rĩa gũthiĩ na mbere, na noyo njĩra nene mũno ya gũkũgaithĩria kĩrathimo. Tene rĩrĩa Jakubu aragia ũhoro wa kũrutagĩra Ngai gĩcunjĩ gĩa 10, ti Ngai woigire, nĩ Jakubu akorire Ngai akĩmũria, na ũndũ wa maũndũ marĩa unjĩkĩte no ngũrutagĩre indo ciakwa imwe cia gĩcunjĩ gĩa 10? Ko Ngai nĩ aregire tũtingĩthiagĩra njĩra ĩyo, Ngai agĩtĩkĩra. Koguo kamenyaga nĩ ithuĩ twamũkorire
harĩ ithe witũ wa wĩtĩkio Isiraeli wĩtagwo Jakubu, akĩũria Mwathani nĩ ũndũ wa wega ũcio ũnjĩkĩte, no wĩtĩkĩre gĩcunjĩ gĩakwa kĩmwe gĩa 10 ngakũnengagĩra ta ngatho. Mwathani akiuga ĩĩ. Rĩu tũkĩrĩ haha tondũ ũcio nĩ muohetwo wahetirwo nĩ ithe witũ wa wĩtĩkio, no kũhingia tũhingagia, na ũcio ndũkoragwo njĩra nyingĩ, nĩ kĩrĩa kĩho. Akorwo thũkũmi waku nĩ 1000 ndũkona igana rĩrĩ inini, mũheani nĩoĩ arabatara igana gĩa gĩcunjĩ gĩa 10, na mĩhothi yaku wethera nayo ndĩrĩ mũhaka, nĩ nginya harĩa Mwathani angĩgũkinyithia. Koguo nĩ tũkwĩharĩria kwenda gwĩta Ithaka na Josia haha mũtũtongorie na rwĩmbo rũu rwa kũhotha namba 230, na ithuĩ tũkĩinaga tũkĩhothaga. Twarĩkia kũhotha rĩu tũgũthiĩ twĩharĩirie kũgoca, nĩgetha twarĩkia kũgoca tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Koguo mwĩthagathagei, nĩtũheanĩte paybill ĩ haha rũthingo-inĩ ya KCB, ngwĩciria nĩ mũramĩona 522533, na account itũ nĩ 8050-111, ĩkũ reflect African Holy Ghost Christian Church. Koguo Josia tugĩte ũkorwo wĩ haha nĩgetha mũgĩtũtongoria mwĩ haha mbere, na ithuĩ tũthagathage indo citũ tũrehe tũikie haha, na tũgĩthiĩ na mbere ũndũ ũcio ũngĩ tũgwĩka. Ndarora thaa yakwa ndona nĩ thire mũno, na mwĩ ciana citũ he mathaa marĩa irĩaga. Koguo angĩkorwo arĩa maroraga department ya ciana he kĩndũ ciana cingĩheo, cirekwo iheo nĩgetha tũgĩthiĩ ũhoro-inĩ ũcio ũngĩ ũkorwo ũrĩ o mwega mũno. Koguo mwĩ karibu. Eta mwĩtwo konie Ngai, menyagĩrĩra ndũkenicũkwo, tuĩka mwĩhokeku ta Iburahĩmu, oire mwanake othera, Jehova Ngai ũrĩa ĩtĩire, mwĩtwa wana nĩ mũtheru, eta kĩoya Ngai. Ngai aondarũrũkire ahotheire Ngai mwana ũcio twakũhothera ngori waku mĩhothi ĩtatũ ndĩgatigane othe muoyo ũcoke wothe mwĩrĩ na othe indo ciaku no rute ndũkahothe kanua gatheri mwĩtwa wana nĩ mũtheru eta kĩoya Ngai mwana akiuga mwana ũcio akamũhe Ngai aondarũrũkire ahotheire Ngai mwana ũcio othe ngoro nothe mwĩrĩ nothe indo ciaku wĩendeire tiga kũhotha indo tukĩtie gĩthithio ta mwanake ũrĩa wathukirio thia weterwo indo mwĩtwa wana nĩ mũtheru eta kĩoya Ngai mwana akiuga mwana ũcio akamũhe Ngai aondarũrũkire nĩahotheire Ngai mwana ũcio twakũhothera Ngai waku mĩhothi ĩtatũ ndĩgatigane othe muoyo ũcoke wothe mwĩrĩ nothe indo ciaku no rute ndũkahothe kanua gatheri mwĩtwa wana nĩ mũtheru eta kĩoya Ngai mwana akiuga mwana ũcio akamũhe Ngai aondarũrũkire ahotheire Ngai mwana ũcio wothe ngoro nothe mwĩrĩ nothe indo ciaku wĩendeire tiga kũhotha
tukĩtie gĩthithio ta mwanake ũrĩa watukirio thĩa wetero indo ũtakĩhoya Ngai mwana akiuga mwana ũcio akamũhe Ngai aheo ndarũrũkire Ngai mwana ũcio. Tũkũhoerwo sadaka itũ nĩ deacon. Tũhoe twatĩa rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtuoka mbere yaku Mwathani na indo iria Ngai witũ ũrathimĩte athuri atumia anake na airĩtu o hamwe na ciana citũ Mwathani, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo kiugĩte twatua kũhothera Ngai witũ mĩhothi ĩtatũ ndĩgatigane, tũhothe ngoro na tũhothe mwĩrĩ na tũhothe indo citũ twĩendeire. Tũgũkena Mwathani nĩ tondũ nĩtũhothire ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ nĩ amu twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, na rĩu nĩtuoka mbere yaku Mwathani na umithio wa mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũtũtugĩte, we nĩwe ũtwĩkĩte wega Ngai witũ. Nĩ tũkuga nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kiugĩte tũtigacoke mbere yaku moko matheri. Na tondũ nĩ watũhe indo Mwathani nĩ tũgũkena na tuge nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe ũtũhete hinya na ũhoti wa kũhota kũruta wĩra na ũgatũma Mwathani tuonjorithie na tuone indo cia gũgũtungatĩra ona cia gwĩteithia. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai witũ rĩrohe ũgooci. Rĩu indo ici Mwathani tondũ nĩ cioka nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tũgũciamũkĩra Mwathani kĩgongona-inĩ Ngai, tũkahoya ũcirathime, ũrathime mawĩra ma andũ aku, ũmatuge na ũmambararie mũno Mwathani, matikananyihĩrwo. Rĩu ningĩ ũtũme Mwathani mathereme mawĩra-inĩ mao Mwathani, ona ũgĩ na hinya na ũhoti Mwathani wa kuonjorithia ũrĩa umana kũrĩ we Jehova Ngai witũ, na ũndũ wa ũguo maruta reke Ngai witũ ũgĩ ũcio ũthiĩ na mbere na kũmahe. Rĩu ningĩ nĩ tondũ wa indo ici maruta Ngai, twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ mawĩra mao Mwathani matikanaingĩrwo nĩ thũ Mwathani, magĩe na ũhoro wa kũhoteka, no ĩndĩ ũtũme andũ aku magacĩre na magacĩre mũno, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ twahoya indo ici Mwathani, tondũ rĩu ici nyũmba-inĩ yaku cikĩruta wĩra mwega nyũmba-inĩ yaku. Ĩtĩkĩra Ngai thĩ tũgũcirathima na ciage thirĩ, cigĩturanĩrwo na iria cikũmbĩ Mwathani, kũrĩa cikũigwo ikũmbĩ-inĩ rĩaku, kana cirute wĩra wothe wa mũthemba othe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Reke ngumo na rogoci ona riri na gĩtĩo Ngai citũre cirĩ ciaku o tene na tene, o rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Jehova Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ, amen. Mwathani Jesu arogocwo. Ici nocio tũkwehererio nĩ department ĩrĩa yagĩrĩire gũtũrorera ũhoro ũcio. Tũthiĩte kũgoca Ngai. Andũ arĩa mena icunjĩ nĩ tũkwenda kũmwelcome nĩgetha mũhoerwo. Mũndũ wothe waruta gĩcunjĩ kei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũthaithanĩre rohe Ngai. Ũndũ ũcio nĩ mwega wĩ gũkũ, Ngai akamenyithio ũhoro ũcio. Koguo tũkũhoya ũrũgame harĩa ũrĩ nĩgetha tũkĩmenye twĩna andũ acio nyũmba-inĩ ĩno. Koguo no ũgũcoka haha deacon nĩ ũndũ wa andũ acio mena icunjĩ cia 10. Amen. Kei tũcokie ngatho nĩ tondũ indo ici Ngai aheanĩte na agatuga andũ aya. Twatĩa rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu o rĩngĩ nĩtuoka mbere yaku Mwathani nĩ tondũ wa ndungata ciaku Mwathani, athuri na atumia ona hihi anake na airĩtu arĩa me gĩikaro gĩkĩ Ngai, arĩa ũmahete Mwathani indo Ngai ithe witũ, na rĩu indo ici nĩmetĩkĩra gũkũrutĩra cirĩ icunjĩ cia 10 Ngai ithe witũ, na tondũ nĩ kiugo gĩaku kiugĩte atĩ tũkũrutagĩre indo icunjĩ cia 10 Mwathani, nĩ amu nĩ gĩaku Ngai ithe witũ. Ĩtĩkĩra kĩrathimo Mwathani kĩrĩa kĩonekanaga thutha wa kũruta icunjĩ cia 10 Ngai ithe witũ, kiume ndungata ici ciaku thutha, na rĩu ningĩ no ũndũ wa icunjĩ ici maruta Mwathani cia 10 wĩtĩkĩre onao mathereme na magacĩre, na iria matigithũkania nacio Ngai ithe witũ, onacio Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre gũcigitĩra
na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai Ithe itũ na roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Marathimwo nĩwe Ngai Ithe itũ ona roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Amen. Nĩ wega, thengio. Tuthiĩte wega, rĩu tuthiĩte kũgoca Ngai. Tũgũka haha mbere, tũgetha tũgoce Ngai twĩ hamwe, na nĩ tũkũhũthĩra platform ĩno nĩ itũ. Tũtihingĩirwo haha. Ahũria ndarama mũke mũrĩ aingĩ, aini na arĩa tũinaga. Ũngĩcenjia ndarama ũteithio nĩ ũcio ũngĩ ti hinya wa kũremwo. Ona rwĩmbo ũngĩtongoria igue nĩ ũkwenda gũteithio, ĩyo no hinya witũ ũmwe waku gatwĩ na andũ aingĩ mangĩteithania mũgogo, nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩũke wega, tũtigakĩgũme o mũndũ ũmwe ũhoro ũcio wothe. Koguo arahũkai na igũrũ, arahũkai na igũrũ, arĩa mũtũtongoragia na ũhoro ũcio wa kũgoca Ngai, na mũke mũrĩ aingĩ, tondũ nĩ njũĩ nyũmba ĩno tũrĩ aingĩ mũno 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 mũno. Ũhoro ũcio nĩ ũgũka wega, na nĩ ngwenda mũhũthĩre platform ĩno ya haha igũrũ, nĩgetha na mũndũ ũngĩenda gũka kũgocera Ngai haha. Andũ othe ndĩrenda moke haha, twainĩra haha nĩ tũratumana mũno. Nduma kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ tũratumana mũno, tũinĩre haha tondũ nĩ haitũ, nĩgetha mũndũ ũkwenda gũtũjoini oke haha nake. Ndĩna mũrato ta rĩrĩa angĩ, nake nĩ njũĩ rĩrĩa itamũĩ. Nyata kĩndũ kĩa kĩgoro, gĩtikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nyata kĩndũ kĩa kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa irecakayo, kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Iwe nĩanyonirie njĩra ya muoyo, na kĩero kĩmũrĩ kĩega, gĩtikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nakĩo nĩ kĩrĩa irecakayo, kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega, thahabu na kũrĩ betha. Atĩ gwĩ kĩndũ kĩa gwĩ ciothe, norĩa wĩnakĩo ena mũnyaka, tondũ nĩ igĩirwo igai matu-inĩ. Nakĩo nĩ kĩrĩa irecakayo, kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega, thahabu na kũrĩ betha. Ona gũthambia nĩ ũthambĩtie, matũ igue mahoya, marĩa ngũhoya rĩu nĩ thĩno. Ta kĩndũ kĩa kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa irecakayo, kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndigũkũhoya maingĩ Mwathani, na ndĩnahoya ũnjikaragie, na kinya gwaku ngaheo thũmbĩ, na ndũre nawe tene na tene. Nakĩo nĩ kĩrĩa irecakayo, kwerwo meya nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Igũrũ rĩrĩ tuonaga, na thĩ ciothe nĩ igathira, ĩgĩnjarũ na igũrũ rĩerũ. Ndaiguire ndarwa nyandĩke maũndũ marĩa ndonire, tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra. Ndonire Jerusalemu ĩgĩikũrũka ta mũhiki, agemeirio mũthuriwe, arĩ na ũkeki mũnene. Kũu gũtirĩ karũ ta iria ciakagwo gũkũ thĩ, tondũ Mwathani we mwene nĩwe karũ ya igũrũ. Ndonire Jerusalemu ĩgĩikũrũka ta mũhiki, agemeirio mũthuriwe, arĩ na ũkeki mũnene. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũkaĩra na ũthaitha hingũra, ũthambie nĩ ngwerũha,
etĩkĩre ĩnyona ona wagĩkũi makĩgaywo ĩmonene wa gũkũ thĩ ĩnereire mwathania agĩtuĩka igai rĩakwa ĩnatũra ngũgocaga ĩndũkandia kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre inyona no wagĩkuo mamũkundirie arĩ ndũrũ ta nyoko ĩnĩ wĩingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra niĩ ndatũra ngũgocaga ĩndũkandia kwa ngoma niĩ ona ndũgetĩkĩre inyona makĩgaywo ĩmonene wa gũkũ thĩ nĩndegaĩire mwathania agĩtuĩka igai rĩakwa niĩ ndatũra ngũgocaga ĩndũkanie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre inyona mamũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo ĩnĩ wĩingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra niĩ ndatũra ngũgocaga ndũkanie kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre ndakenio rĩrĩa manjĩrire ndakenio rĩrĩa manjĩrire ndakenio rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ Jesũ nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba ndagocira rĩrĩa manjĩrire ndagocira rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthe ngũigua mwathani nawe ũkamahingia nĩgũkĩrĩte maki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona ciothe igatoria cirowe Ngai niĩ ndũgetigĩre na ndũkamakio hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthe nyia mũno rungu rwa mwathani rĩrĩgĩrĩire muoyo wa igũrũ na ndũgekĩrwo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthe ndũkanegũce na ũũgĩ wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ nawe twakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma ũtheri watuĩka nduma niĩ ndũgetigĩre na ndũkamakio hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthe nĩtũkainaga hosana niĩ twĩthiũrũrũka nĩtũkainaga hosana twĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ niĩ nĩtũkainaga hosana niĩ twĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ Ngai ithuĩ nĩtũkainaga hosana nĩtũkainaga hosana niĩ twĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ niĩ nĩtũkainaga hosana gwakiria gũthira gũthaitha na ithuĩ narĩkinye rĩrĩa kĩhana niĩ njũthĩrĩirie kabirũ arathimo rũngarũ niĩ wa ngoro ciarĩ atheru warĩ na maithoria ithuĩ
kabiro karani karo eni wangoro ciaria theru okithia kwa bata mainda maithiriro tũrĩ namo eni mũndũ mũĩ amenye okithia kwa bata eni njũthĩrĩ ĩirie kabiro Neto
ngatho ici ndacitũma kwa nĩ ũndũ wa ciama nene ningĩ ũtũũro kumagio na nĩ ũndũ wa ũkaru waku Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene na nditina ndirũ nene cianagora rĩmwe nĩgetigĩra ngaigua guoya roho yakĩheire nĩngona nyitĩte guoko ngũmĩrĩria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene na ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩkiuga nĩkuonete ciama nene ũkaringa gĩciona athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene na ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩkiuga nĩkuonete ciama nene ũkaringa gĩciona athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa wĩ mwega Jesũ rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndaterekeire o matu-inĩ hingo ciothe no kũhoya ngĩamwathia ĩniĩ mwathi njoya ũndongorie wa matu-inĩ kũndũ kwega wĩkeno ũndongorie ĩniĩ ngoro wakwa mũigua ngĩamwathia ndware igũrũ hingo ciothe no kũhoya ngĩamwathia ndware igũrũ mwathi njoya ũndongorie wĩtĩkio amatu-inĩ kũndũ kwega wĩkeno ũndongorie ndiendaga gũtwarana na mathaka na iguoya wakorwo igwĩ ndĩ mwenda ndiendaga amatu-inĩ mwathi njoya ũndongorie wĩtĩkio amatu-inĩ kũndũ kwega wĩkeno mwathi njoya ũndongorie ndakinya kuonga kenaga ũguoga kũmatu-inĩ tondũ igũrũ kwĩna ũtheri kwĩna arĩa matũũraga mwathi njoya ũndongorie wĩtĩkio amatu-inĩ kũndũ kwega wĩkeno mwathi njoya ũndongorie 1 2 3 4 Hallelujah. Yeah, thank you. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angĩkorwo rĩtana rĩaku nĩ kũgoca ndũgĩkorwo ngoro ĩtaiguĩte ũndũ mwega. Thank you. Andũ acio matũtongoria na ũhoro wa kũgoca Ngai na kanitha atiraji nĩ mwaina na ngoro nene mũno. Twenda kũreherwo kiugo kĩa Ngai nĩ wa pastor. Koguo twĩthagathagei nigetha tũirĩane nake mũgate wa muoyo tũgaire kĩrĩa mwathani amũhete na nigetha ũhoro ũcio naguo tuĩke wa gũkaga. Nĩngũmũhoya mũtũrehere stand ĩno haha nigetha mũtungatĩri agĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria kiugo kĩa Ngai ya kũ-mount microphone haha nigetha akorwo harĩrĩkĩte wega. Nĩ thengiũ mũno na mwathani ũrĩa rĩtũteithagia noguo tũrĩthiĩ tũgĩtungataga tondũ ũhoro ũcio nani nĩ ndaigua no ihinda inene iterega kũigua guo ndaigua ngoro ndagĩgoca Ngai mũno mũno nĩ ũndũ wa wega wake na tha ciake. Na ndaigua mwena ũta marahũra ndarama wega gũkĩra ũrĩa mũkũhũrĩte mbere. Andũ aya mena kĩheo kĩnene mũno. Niĩ nĩ ndeiguĩra ũguo Josiah njikarĩte o haha ndaigua mũhũrĩre ũcio wa ndarama wĩna rhythm ĩmwe nĩ maratwarana na rwĩmbo rũkainĩka. Thengiũ. Karibu pastor tũrehe kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nitwagoca muno na nitwagoca wega na nĩ ndona mũndũ gwĩtwo ciamani witũ atuongerere ndarama. Arehe ndarama
nyingĩ ĩongerere ici twĩ nacio na ndakarehe nditũ, arehe o tũhũthũ ta tũrĩkũ, nĩgetha o mũndũ ahũre, tondũ origin itũ nĩ kũhũra kĩhembe. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kũmũrehe kiugo kĩnini. Tũraugire kũrĩ hĩndĩ tũrĩũkaga tũkagoca tũkainũka, na nĩ ndona no twagoca no nĩ twatigia hanini, tondũ gwetagĩrĩra twĩna Gĩisiraeli, kĩu nĩkĩo gwetereire mũno, na andũ ũrakĩrĩ haha nĩ wamenya nĩ Mũisiraeli karĩng'a. Rĩu nĩ wamenya nĩ angĩ atũikia kũu mena mũkiri, no rĩu makira. No nguga atĩ Mwathani Jesũ no egũtũrathima na no egũtũteithia, na no tũgũthiĩ na mbere, tondũ wĩra ũyũ nĩ atwĩtĩire. Mwathani arogocwo. Rekei tũthome na inyuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki 3, ngũthoma kuma mũhari wa 13 nginya mũhari wa 17. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ: ningĩ Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, nĩ mũnjambĩtie na inyuĩ mũkoria atĩrĩ, tũgũcambĩtie atĩa? Nĩ kuuga mugaga atĩrĩrĩ, gũtungatĩra Ngai nĩ wĩra wa tũhũ, kũmwathĩkĩra gũkĩrĩ na bata ũrĩkũ? Ningĩ gũtindaga mũndũ ethikĩire mbere ya Mwathani mwene hinya wothe kwĩna bata ũrĩkũ? Tuonaga andũ arĩa etĩi marĩ na gĩkeno makĩria. Andũ arĩa aganu no kũgacĩra magacagĩra, nao na mageria Ngai na ciĩko ciao njũru, matirĩ ũndũ mekagwo. Hĩndĩ ĩyo nao andũ arĩa matĩĩte Mwathani makĩaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nake Mwathani akĩmathikĩrĩria, akĩigua ũrĩa materetaga. Nao acio matĩĩte Mwathani na macũranagia ũhoro wa rĩĩtwa rĩake makĩandĩkwo ibuku-inĩ marĩ o hau mbere ya Mwathani, nĩguo matũũre maririkanagwo. Nake Mwathani mwene hinya wothe ekuga atĩrĩrĩ, acio nĩo magatuĩka andũ akwa, ngamatua andũ akwa kĩũmbe mũthenya ũrĩa ngaribariba. Ningĩ nĩ ngamaiguĩra tha o ta ũrĩa mũciari aiguagĩra tha mwana ũrĩa ũmũtungatagĩra. Nĩ mũgacoka kuona ngũrani ya andũ arĩa athingu na arĩa aganu, na mũkũrane ũrĩa ũndungatagĩra na ũrĩa ũtandungatagĩra. Mwathani arogocwo. Ici nĩ ciugo ciario nĩ mũnabii ũgwĩtwo na ituonagia kategori cia andũ. Andũ nĩ megayanĩtie, na twerwo arĩa metigagĩra Ngai nĩ kĩruka kĩmwe, na kũrĩ angĩ matekaga atĩa? Matamwĩtigagĩra. Andũ arĩa metigagĩra Ngai, kĩu nĩkĩo kĩruka kĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wakĩo, tondũ kĩu nĩkĩo kĩruka kĩa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Nauga atĩ acio metigagĩra Ngai, Ngai athanire marĩtwa mao mandĩkwo, nĩgetha matũũre maririkanagwo. Mwathani arogocwo. Koguo na rĩu tũrĩ mũhuro wa riũa, kũrĩ already andũ maingĩrĩte ibuku-inĩ rĩa record ya Ngai atĩ nĩ aũ? Nĩ ake. Mwathani aroneneha. Haleluya. Already nĩ matuĩkĩte andũ ake. Ũngĩenda kũmenya, thĩinĩ wa mathukuru maya tũthomithagia gũkũ Nairobi, kũrĩ mathukuru mathomagĩrwo nĩ ciana cia ambassadors. Ciana icio ithomagĩra kũu ta thukuru ĩtagwo SK ĩna haha mwena ũyũ wa rũgongo rwa Nairobi. Matwaragwo nĩ ngari ĩ mbere na ĩngĩ gatagatĩ na ĩngĩ thutha. Kana tu gagatwarwo ta ka Mũisiraeli, tondũ Isiraeli marĩ thũ nyingĩ, gakarangĩrwo nginya gatigwo nĩ gakinya kĩ? He mũthuri ũmwe mũrata wakwa arutaga kuo wĩra, arĩ accountant. Mũthuri ũcio anjĩraga atĩ
waingira kihingo kiria kindu kia mbere ni kuhoria thimu yaku ikare ri horie ona kungiukau urenda gukuona ndangikuona nginya thaa irithira niki nigurumirira ugitiri nigetha ciana cia andu acio atongoria itikone uru riu nake Ngai andu aria atuite ake kiumbe akamandika ibuku-ini riake ati aya nio ngatua akwa already ni arathura andu Mwathani arogocwo na nie ndirahoya Ngai tuingire category iyo ya andu a Ngai twaingira category ya andu a Ngai number 1 ni ari tu protectaga ni ari tuiguagira tha na ni ari tumaga maundu maitu magacire na ibuku ria Isaiah 46 mwari wa 10 ugaga ati Ngai oe muico torio ikiambiriria koguo nigetha Ngai agagukinyaniria wega-ini ucio wake ni athiete ho na akamenya na riu ni oy uria egukurehe Mwathani arogocwo arithiaga kumenyereire arithiaga agikuiguagira tha auga na mwihitwa they will be my jewel ni kindu githuranire muno na andu aria tongu muno matigaga mbeca na solid cash maigaga mbeca na diamond dhahabu magathie makagura ona bengi nyingi ni cigagira andu indo icio ciao ati mundu ni araigua ati energy yero ciake aigite thiini wa bengi ni wonaga atumia o hindi ugira mutumia muhindi midra yake ni ya dhahabu na mwena ungi ni ya dhahabu kirengeri kira kingigo ni gya dhahabu marengeri ma moko ni ma dhahabu moko meri ona maguru kwanja angitua guthie India tondu angiurio airport eumbite uguo niki makuaga gold magatwara India guthie kuiga kuu Ngai agocwo riu Ngai we mwene ni arathura andu ake na ni arathia agithuraga o muthenya gwiririria o umwe witu etikire kuingira category ya andu acio metigagira u na merwa atiriri Ngai ni guthikiriria athikagiriria tukiaria riu tondu ndiraiguire andu aingi no Kachagua no ki tigana na ndeto icio mwatungana na kihara aria icia mwatha ona herwe mumainite aini aya nduri-ini cianyu aria theru rahai ciao tondu roho wa mamu muteithia ni amucere tondu Ngai ni aracaria andu ake na andu a Ngai tiaingi na nikio kiratumike atia acarie ibuku ria maundu mamatuko ate ni wa keri 16 mwari wa keri riu ati ritho ria Ngai rithiurukaga kundu guothe thi agietha mundu uria maumaniritie ki ngoro nake nigetha muhonokie Mwathani arogocwo rekei tuigire category ya andu a Ngai ati ona twi thoko ndi mundu wa Ngai Mwathani arogocwo hindi ria uraria you don't know the time iria aroka guthikiriria ni ndeto iriku icio munaria na mukiri wekorwo kiaria ciao ciogocio wa Ngai Mwathani arogocwo nigetha uigire category ya andu a Ngai na ritwa riaku riandikwo ibuku-ini ria Ngai na ikarage akumenyereire na gwikage wega Mwathani arogocwo rekei tuhoe twagucokeria ngatho Baba twagutia na nyingi twambararia unene waku ciugo cia Malaki ciatwira ati ni gwetha uretha andu aku na aria watua ni aku wamandika ibuku-ini riaku ria muoyo Baba mwega na muthingu uturaga umarigicĩirie uturaga umacungaga uturaga umateithagia uturaga umarathimaga twerirĩria atiriri muthenya wa umuthi tume category iyo engi ya andu aria matoi Ngai tuke category ya andu aria metigirite Ngai nigetha Baba mwega na muthingu twanage hamwe na ithuĩ nitwagucokeria ngatho na nitwagutia na ritwa-ini riaku Ngai na roho na Jesu Kristo Mwathani witu Ngai amurathime. Bwana asifiwe. Orocio nituramenya mutirigite andu aingi thengio muno pastor riu ni mwakiona uria mukirumireire thutha uyu uria turiaragia kiugo kia Ngai kirabatara roho wa ikuru kiakorwo thiini waku utonio kiwonetwo undu ucio kinye ngoro-ini cia andu a Ngai uhoro ucio ungi fora muno igoko cie nyingi muno guku no turianageria twarikia kanitha na maundu macio mangi ni thengio muno na riu turorete kurikia riu
tukuthi uguo tuheo rwimbo rumwe nyimbo igiri cia rumwe rwa tumwo kweri na rumwe rwa roho mutheru twaina nyimbo icio Daudi Muni atuhe rwimbo rumwe rwa mahoya nigetha andu aria mena mabataro ni makurugama mahoerwo tuthie turikeirio githomo na nĩ gũgũthiĩ wega koguo rekei ithakoke na tũrũgame na tũtongorie nyĩmbo igĩrĩ rumwe rwatũmwo na rũngĩ rwa roho mũtheru Daudi nake atwethere rwĩmbo rwa mahoya tũhoere arĩa mena mabataro tũhoerwo mahoya ma kũhinga gĩthomo rĩu ndarĩkia handi icoka haha harĩ arĩa magũthiĩ na mbere angĩkorwo harĩ programu ingĩ ĩ mbere itũ thengio tutingĩkĩina na ithaka haha Josia mwena mũkiri Ingũra imatũ mũigue mũmenye ũhoti na ũũgĩ na ũthamaki imoko-inĩ ma Ngai abiri nĩwe mũira tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra yothe Iburahĩmu nĩ Ngai akĩigua atũire Kanani na ũthĩnjĩri arĩragĩra Ngai akahota ndũrĩrĩ tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra yothe Musa otanĩirwo kwa Firaũni nĩ igongona itherũ arutĩire Ngai agĩtiga momora ũnene wa Misiri tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra yothe ritũ cia ing'ang'a Musa mbatire kĩrĩma-inĩ na Huri na Harũni matira Musa moko Joshua akĩhota mbara tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra yothe riakanĩirio indo iria ciarĩ kĩrumi gũikĩũraga nake 36 Joshua na athuri othe makĩrĩra tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra yothe Gideoni na Jefitha mahotire ita ngoro ciũmĩrĩirie ita gũthangania Gideoni akĩiga rũa na Jefitha akĩĩta tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra yothe ũthĩnjĩri nĩguo onokanagia Jesũ akũrire andũ na ũthĩnjĩri mathakame na maĩ magĩitĩrĩrio tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra yothe Jesũ arĩ matu-inĩ gĩthĩnjĩro-inĩ nĩwe mũthĩnjĩri wa ngoro ciothe nake rowe mbara-inĩ thĩinĩ wa ngoro ciothe tondũ wa gũthaitha Jehova nama nake akĩonererio njĩra yothe ribetũrũ ngombo ya Ngai na mũira wa ruo rũrĩa ruothe Jesũ onire mũhuro wa riũa ũcio nĩ wa ngwatanĩro na ũnene wa igũrũ nĩathaithire makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe atĩ marĩithagia athuri na atumia othe na anake na airĩtu na ciana cia ngenge kana ciendeire na maĩ ta ũrĩa Jesũ ambirwo ngoro yake yendeire na ndagarũrũ ũkĩigire tongoragiai andũ a ndũru cianyu na mĩthiĩre ya ũthingu mũtarĩ na itherũ rũmĩrĩro mweka ũguo na mawa nĩ mũkayo thũmbĩ ya ũnene
kĩaga itĩrĩria ngoro iria horeri itũ nĩaregaga wĩtĩkia etĩ wega kĩaga itĩrĩria ngoro iria horeri igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩ oigĩra nĩndoka wĩkagwo rũkenaga ithe witũ ameni Jehova gocwo na mũria gocwo na roho agocwo ũhoro wa mandĩgũ igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe na nĩrĩo rĩkenagia Jehova rĩirio maru nĩ mũndũ akamuoyo ũhoro wa ma erĩ na tatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ nao magakorwo me ngoro ĩmwe marũmĩtio ũhoro wa ma Ngai gatagatĩ-inĩ kao ũthamaki-nĩ waku na hinya ona kũgocwo tene na tene ithe witũ gocagwo nĩ araika Jesũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo gũkũ thĩ na rĩgocwo matu-inĩ ithe witũ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩa mũrũ thamaki waku ũke ũrĩa wendete we Jehova nĩguo wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tuoyo mũthĩ iria cia gũtũigana na ũtũrekere meya maitũ wĩtorĩa na ithuĩ tũrekanagĩra Jesũ ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokagie ũru-inĩ Mwathani arogocwo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na gũkũ ĩrĩtwo andũ arĩa mena mabata marũgame nĩgetha tũmahoere tũcoke tũ conclude na kĩrathimo ithuothe. Mwathani arogocwo na ndĩreciria inyuothe mwĩna mabata rũgamai. Bata witũ mũnene nĩ kuona gĩikaro gĩkĩ gitũ kĩrĩkĩte. Ũcio ti bata mũnene. Rĩu tũngĩkĩrũgama in solidarity nĩtũkuona nĩ wega. Ngai tũhoe. Thoma Mwathani witũ Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho na ningĩ nĩ twagũtĩa. Tũrĩ ndungata ciaku cia athuri na atumia ona ciana nini na anake na airĩtu othe baba mwega na mũthingu tũrũgamĩte na mwĩhĩtwo ũmwe atĩ nĩ maandĩko maku matwĩraga atĩ tũkũmenyithagie maũndũ mothe marĩa matũthumbũraga nawe nĩ ũrĩthumbũranaga namo. Ĩtĩkĩra baba mwega na mũthingu kũrora ngoro cia ndungata ici
na Ngai wa muo makinyanirie wendi wao na utume baba mwega na muthingu kigongona giki twambiriirie gikaro giki baba mwega na muthingu wambite guka kuo ugicoka guturehe witikire Ngai wa muo gutwe finances nigetha baba mwega na muthingu tugitue na tukigemie o kuringana na uria ngoro citu baba mwega na muthingu irona ingienda gugukenia twaiga moko-ini maku baba mwega na muthingu o tukwihokete na tugagweterera we uri indo nyingi na niwe oigire ati ungienda kuria muruthi ndungira mundu gutire kindu ungienda wage gitikire baba mwega na muthingu kuheana indo na baba mwega na muthingu kinyanirie kirathimo giaku kuri ndungata ciaku nigetha baba mwega na muthingu muimira wathio kamatungia munyaka mathie thoguri baba mwega na muthingu makona wonjoria na magacoka Ngai wa muo makoiga atiriri tondu Ngai ni anjikite ona nona nigucokia indo thiini wa nyumba yake na nyumba ino igi indo nyumba ino ituike ni kugia riri na andu baba mwega na muthingu mendane makiria nigetha baba mwega na muthingu tukugocage na tugocage ritwa riaku Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witu ni twakinya hindi ya kwenda kumagara turikie ibada itu ya muthenya wa umuthi tuingire maundu-ini mangi na baba mwega na muthingu no tugucokeria ngatho tondu ukoretwo hamwe na ithuĩ ona ndugatutiganirie maandiko ni matwira ati andu aku we niwe mareithagia na ni andu aku baba mwega na muthingu itikira gutureithia ona gututongoria na kuria baba mwega na muthingu ungiona uru mbere itu tuhithe na watuhitha baba mwega na muthingu no turigoca ritwa riaku ndukaturekererie njira-ini ni undu baba mwega na muthingu we ni wagiriire ritwa-ini riaku Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witu agocwo Ngai na roho na Jesu Kristo mwonokia witu na wega mwathani witu Jesu Kristo na gwatanira roho mutheru erogia na ithiĩ rĩu na hingo ciothe amen. Our secretary, our chairman,